Wodi-inĩ ya Nduberi, kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩkuo andĩki a mohoro kuma kaunti-inĩ ĩno macereire Wanjeri wa Kariuki. Mwandĩki wa mohoro ũrĩa wahũrirwo rithathi ithatũ arĩ wĩra-inĩ wake mũciĩ-inĩ wa Naikuru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari kiumia kĩhetũku. Wanjeri augĩte kĩhoto gĩake kĩrorete kuogomio, kuona rũhonge rwa thitango cia mũingĩ rugĩte rũtirĩ rũramũkĩra wĩira wa kũigana wa kuonania nĩ abitha ũrĩkũ wamũrathire. Na nĩ abitha ũĩkaine, ti atĩ nĩ abitha ũtamenyekanaga, na ti atĩ nĩ mũndũ wa kawaida wakorirwo akĩndatha nĩ maabitha a borithi. Na thengia ya gũkorwo atĩ nĩ kũrĩ na ndũmĩrĩri irarekereirio mũthenya wa ira nĩ ODPP, nĩ ndũmĩrĩri ĩtakoretwo ĩngenetie, tondũ no maratathi tu marandĩkio na rĩtwa rĩakwa rĩrandĩkwo, na hihi ndĩrakĩrwo atĩ cira ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere. Kĩũria gĩakwa kĩnene nĩ atĩ hihi cira ũyũ ũgũkorwo ũgĩkururia nyina wa Wanjeri, Wanjikũ wa Kariuki, akĩenda kĩhoto kĩa mwana wake gĩthingatwo. Maũndũ macio ndĩramũtangĩkĩra, ndirĩ mũndũ ũrona wa kũndeithia, kana mũndũ ũrĩroka kũnjĩra nĩ ngũgũteithia, kana ona mũndũ wa thirikari ũkĩte gũkũ kũnjĩra nĩ ekũnyitanĩra naniĩ ũndũ wĩgiĩ ũritũ wa Wanjeri. Wanjeri nĩ arekwo dressing. Andĩki a mohoro kuma ceceni-inĩ citiganĩte magĩthing'ĩrĩria kĩhoto kĩa Wanjeri gĩthingatwo. Justice delayed, it's justice denied. Turenda honge iria cirĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũrũmĩrĩra macira ta maya cioe makinya ma naihenya, matacokie makinya, tũigue thikũ ĩmwe kana igĩrĩ cigũka kwĩ mũndũ wanyitwo, na to kũnyitwo nĩ atwarwo igoti-inĩ na atacokirio makinya mahiũ ma kĩwatho. Ithuĩ tũrenda maũndũ mau mahanyũkio, mũndũ ũrĩa watabanirie gĩko kĩu anyitwo na akorwo agĩtwarwo igoti-inĩ, na nĩgetha kĩhoto kĩa Wanjeri gĩkorwo gĩkĩoneka. Wanjeri athiĩte na mbere na kũhonia nguraro cia rithathi gũkũ mũciĩ, arĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe kĩhoto gĩake nĩ gĩgathingatwo. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Kiambu, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.